nirwati indo kana ndobori nyingi iria aikari mwena ucio wa Kajiado marutaga maaĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũng'ara maaĩ na nĩ kuumana na riũa rĩrĩa rĩarĩte mwena ucio gwa kahinda ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aikari kuona atĩ maraumania na gũthiĩ thabarĩ ndaya nĩguo gwetha maaĩ. Ne ndobori ici maracũngĩrĩrio kuongerera ũriku wa ithima icio nĩguo kũhota gũkinyĩra maaĩ kũrĩa rĩu arĩa matarĩ na ithima marathiĩ na mbere na kũnyarirĩka. Hatujui ni nini lilitendeka baada ya mwezi moja, maji ikapungua kiwa kidogo na ikaisha. Baada ya wiki mbili ikaisha kabisa na maji ilikuwa imeisha, tunarudia tu ile mateso. Wamama wanaenda kilomita 12 kutafuta ile maji tu kawaida. Ikienda maji na punda unatumia masaa 10. Ikitoka kwa boma kama saa 1 ya asubuhi ama saa 2 unakuja saa 10. Ng'ombe siku hizi wamepata shida sana ya maji. Kabisa. Wamepata shida kabisa ya maji na mbuzi. Unapata kama boholi ilikuwa 200 mita. Unapata hiyo maji imeisha, tunaenda tena tuna deepen mpaka 300 tunapata maji, lakini bado maji ni kidogo.